Thank you muno Njogu wa Njoroge wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha. Thiini wa muthenya wa umuthi hari maundu matatu maria tugukorwo tukirumanirira namo ni ukuririkana ati mwena wa Gicũa-inĩ ni gitumiro kinene kia ugendi wa bururi na muthenya wa ira ni turonire thabari cia ndege ikirikia gucokereria na uguo thiini wa gitaru giki gia Gicũa-inĩ ni tutanyite kana ni gutanyitwo gukorwo na ageni aingi kuma ituri-ini itiganite cia guku bururi-ini na uguo mikawa o hamwe na itumiro cia ugendi mwena uyu ni itanyitwo gukorwo ikiamukira ageni aria hihi marakoretwo na nyota ya guka mwena uyu wa Gicũa-inĩ. Koguo ni tugukorwo tukirumanirira na kuria hihi tukoretwo tugiikia maitho kana drumeni itu ya kameme ria tukuhungura matura matiganite thiini wa county ino ya Mombatha. Ni tukoretwo tukiona hoteli nyingi cia agendi ikihariria na njira nene gutigirira ati ni mathingatithia mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuhurana na king'uki gia COVID-19. Ni ukumenya ati mihango yothe thiini wa hoteli cia ugendi ni ciahingirwo kurumirira king'uki giki na uguo ni mathitwo kana thirikari ni mahinyiriirie magicokereria biashara ciao makorwo mathingatithĩtie mawatho na mitaratara ya thirikari iria igitwo ni ministry ya ugima wa mwiri niguo kuhukia king'uki giki gia COVID-19. Na mamwe ma maundu maria tukoretwo tukiona hoteli ici igacirithĩtie na njira nene ni ati nikoretwo cigite keheri-ini kundu gwa gwithambira moko kuria hihi aria mokite guingara hoteli-ini icio mangikorwo magithamba moko mahinda kwa mahinda. O hamwe ni tuonete ni mathiite na njira nene gukinyithia gwikira ite ciao uria andu megukorwo makiraihaniriria kuma kuri mundu umwe nginyagia uria ungi na maundu mangĩ maguhoro andu makorwo magisanitize. O hamwe ni tuonete hoteli ni igacirithĩtie aruti ao a wira ni makoretwo magithimwo nguo makurikane moneke kana mari na COVID-19. O hamwe ni tuonete aria mari kuri aria riu maratwarithia mihango ino ya kwihariria aruti a wira aingi ni makoretwo magikira nguo cia wigitio tita uria kabere marakoragwo mekirite o nguo iria ciao kana uniform ya wira-ini. Koguo kahinda-ini gaka mari na nguo cia wigitio undu uria riu uronania ati ni mehaririirie na no meguthie na mbere na kwihariria na undu munene riu utanyitwo ni ati nio makorwo magieterera ministry ya ugima wa mwiri o hamwe na thirikari ya county ya Mombatha guthie thiini wa hoteli ici niguo makorwo magithurimirwo mitaratara ino yoneke kana ni kinyaniirie ikiro. Tugitigana na maundu macio ma hoteli ni tukumurika undu ungi wa COVID-19 thiini wa county ino ya Mombatha. Ni tuonete ati o muthenya kuma muthenya wa iyo na muthenya wa ira ni ati riria ndumiriri ya COVID-19 irarekererio county ya Mombatha ni thiete na mbere na kwandikithia andu anini kuria muthenya wa iyo kwari na andu eri aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu. Muthenya wa ira kurari na mundu umwe thiini wa county ino ya Mombatha. Uyu ni undu tungirahira kana tugathiririe no kiuria kiria kiri na andu aingi ni ati hihi niki gicungiriirie namba ino guthie thi. Hihi mass testing iria yekagwo na hau kabere no irathi na mbere kana ni yarugamirio na hihi makorania ciuria hihi mass testing yarugamio hihi nikio turona namba nini ya aria marekirwo mukonde kana mass testing no irathi na mbere ni andu gutari mari na COVID-19. Koguo ni tugukorwo tugithingatithia uhoro uyu na kinyi hari ministry ya ugima wa mwiri o hamwe na urugamiriri wa public health guku county ino ya Mombatha makorwo magitutariria kinyi niki gitumite namba ino ikorwo igithie thi o gutuika ati ni undu wa kwirahira kuona ati namba iyo ni irathie na mbere ta uria thirikari ikoretwo ikihoya andu mehuge memenyerere o hamwe na makorwo magithingatithia mawatho na mitaratara ya thirikari ya kuhurana na king'uki giki gia COVID-19. Koguo ucio ni undu umwe tugukorwo tukirumanirira naguo muthenya wa umuthi. Ngiruga mwena ungi ni ati muthenya wa umuthi minister wa ministry ya Labour and Social Protection niwe Simon Cherugui egukorwo thiini wa county ino ya Mombatha igongona-ini riria ritanyitwo ni gukorwo gukikererio survey kana statistics iria ciowetwo cia uhahami wa ciana thiini wa mwaka wa 2019 na gukinyiria 2020 kahinda-ini gaka.
maundu ni maingi matanyitwo gukorwo makirekererio thiini wa riboti iyo na ni maingi tugukorwo tukienda kuigua uria thirikari igukorwo ikiugana hihi ni mitaratara iriku igukorwo igikinyithia muno makiria niguo gutigirira ciana guku bururi-ini ni ciagitirwo na njira igwete. Ni tukumenya ati mwena wa Gicũa-ini na makiria kaunti ya Mombatha, kaunti ya Kilifi o hamwe na kaunti ya Kwale ikoretwo itongoretie na njira nene gwikirwo mukonde wa cia gukuhahamwo gwa ciana makiria ciana cia airitu o hamwe na ciana cia tuhii ni makoragwo makinyitwo kia hinya guku mwena wa Gicũa-ini na namba iyo ni koretwo ithiite iguru na njira nene muno undu uria ni wa kieha. Koguo ni tugukorwo tugithikiriria riboti ino tukorwo tukimenya namba ni yaigana mitaratara iria thirikari igukorwo ikiarira niguo gutigirira ati maundu ta maya ni mahukio kaimana. Na kaundu kangi konekaga ta kariganire ni ati ni ciana kurutithio mawira iri o miaka-ini ya thi itakinyitie miaka 18 niyo twitaga child labor. Ona kaundu ta gaka ni gakoretwo gathiite na mbere ona gutuika ati andu aingi makorwo makaunire ritho na gakaga kumurikwo na njira nene. Koguo ni tugukorwo tugithikiriria thirikari ikirekereria ndumiriri ino tuigue kana child labor mwena wa Gicũa-ini ni thiite thi o hamwe na kindu twitaga tourism ciana gukorwo ikihahamwo ni agendi aria mokaga guku bururi-ini niyo twitaga tourism sexual exploitation to children. Koguo ni tugukorwo tugithikiriria tuigue kana maundu ta maya ni mathiite thi kana ni mathiite na mbere na kuongerereka na hihi thirikari ibangite ati niguo hihi gukorwo tukihukia ciiko ta ici kuma mwena wa Gicũa-ini. Koguo maya ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi tumurikithie ndurumeni ya Kameme TV na kinyi niguo mwiroreri wa Kameme TV akorwo agitaukwo ni maundu maya kinyi riria maundu maya mathie na mbere na kuumira. Njogu wa Njoroge utangikorwo na kiuria Njokie Mwaro kuri we wiko studio kuma county ino ya Mombatha county 001. Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ na riboti icio cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũu mwena wa Gĩcũa-inĩ. Na Gĩcũa-inĩ namba nĩ ĩronekana thikũ ithatũ ithirĩte namba ndĩrarĩ nene ndĩrarĩ nene ũguo. Aya ndoreke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a Metumi Ndigi Magũrũ kũrĩa Wambui Mwangi wa Wokabi nake aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Wambui ũkĩrĩ mwega rũcinĩ? Ndi mwega muno Njogu wa Njoroge onawe Yukia Rugeithi kuma kaunti namba 21 na guku ni turairie mwaki na tutieanangite muthenya wa ira no guo turagethire kuria tuthu ni turonire maundu maria marari namo na ndireciria Njogu wa Njoroge ni urahotire kurumirira mohoro maitu motuku gukiona ati muiritu wa miaka 16 uria aragikoretwo akirikana ni akomete na muthigari na gugatuika ati anini eri a chifu kana assistant chiefs nio marakiringa ati cia muthigari ucio akiruta wira ucio mwaganu acio tumatigire moko ma thirikari toguo waiga turari urimi wa macani na nitukoretwo tukiaria uhoro wigi urimi wa macani thiini wa kaunti ya Murang'a na njira nene kuona ginya muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki no twaragia uhoro wa arimi a macani no riu ndeto ekiria ikiri iguru na iria njeru muno ni ati arimi a macani mari na guoya ni marona mahota kwaya gukana heo mbeca ciao cia bonathi cia mwaka uyu ni undu wa ruhonge rwa KTDA gukorwo rugikirwo mathabu na kwirikana ati mbeca cia hinga o makiria ma ciringi bilioni 17 ni iraga na hau arimi magakorwo na guoya. Ndirenda guteterithia ndenda tunyitanire nawe mwe kwa imwe ukai tukorwo tukiaraniria nigetha mukorwo mugitutariria maundu macio na ndirenda uria kwambiriria ikinya rimwe haha kurora haria guku ni gwa Kameme TV utwire guoya wanyu ni uriku na njira nguhi. Thank you. Ni njitagwo Samuel Njono wa Mugwe kuma Njono Tea Factory. Guoya witu ni ati KTDA etwire tuhinyiriirie miaka miingi miaka igukinywo 30 matura maheana gohoro wa maheni na riu kahinda gaka ni turona president witu Uhuru Kenyatta ni aturutira wira munene muno wa kugeria gutuhe magatho meru kuheana magatho meru magio ni kurumirirwo nigetha magune murimi wa macani. Magatho macio mahithukio ni minister ni CS wa Girigasha mundu ogwitwo Munya nimo marahurana namo ni KTDA ikihuthagira mbeca citu ituraga magoti-ini itura arimi magoti-ini nigetha mature manyanyacaga arimi
riu ni tuiguite horo uyu ni kinyite mwisho na mamenye ati KTDA tiwe ene macani ithuĩ arĩmi nĩ ithuĩ ene macani na tũrĩa ene macani nĩ turauga ithuĩ nĩ tũnyitĩte president witũ na CS mũkono nĩ ũndũ wa ũrĩa maratwĩkĩra tondũ twaigua rĩu nĩ tũkuona mbeca kũringana na mawatho macio. Thĩna wa bonathi ũrokĩra ha? Thĩna wa bonathi ũroka tondũ guoya twĩ naguo matwĩra ona atĩ macani atĩ matihotia kwendia macani wega na tũĩ atĩ ona corona ĩgĩũka tondũ ona corona ĩrokire twendetie macani ta mĩeri 6 rĩu kuoguo nĩ twaigua ũrĩa marauga ũhoro wa bonathi atĩ ti njega na tũkĩiguana kũu atĩ he mbeca mahũthĩrĩte ũru na nginya maroni matinga maitũ mahĩũrĩtio maroni gũtirĩ itinga rĩtatuĩka nĩ rĩkũrengwo mbeca atĩ tũkĩheo bonus. Koguo nĩ ngatho kwĩ CS witũ na nĩ ngatho nĩ kameme nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩ wega mũno. Ira nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wambogo wa Gacunjĩ kũrĩa kwao mũico wa raha. Ta twĩre ndĩraiguire ũkĩnjĩra kwĩna mbeca mũrarengwo na mbeca ici mũrarengwo ningĩ mũkarĩhwo nacio bonathi na handũ hau nĩho ndĩrenda kũnyita wega thĩna wa bonathi ũrokĩra. Nĩ wega Wambui nĩ ũndũ wa gwĩte kambu ĩno itũ tarĩmia macani tondũ ithuĩ tũkoretwo tũkĩhũrana na mbara ĩno ya macani tikũhũrana na gũtetera kĩhoto kĩa mũrimũ wa macani. Kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe wiki igĩrĩ nĩ tũkoretwo kwĩna ndeto cirĩ thĩinĩ wa social media cia gũtuĩka atĩ mũrĩmi wa macani ena thirĩ thĩinĩ wa Kenya Commercial Bank na draft ĩyo yothe nĩ tũmĩonete tũrĩ atongoria macani. Kĩrĩa tũrenda kũria KTDA nĩ atĩ gũtirĩ mũrĩmi wakombete mbeca gũtirĩ mũrĩmi wakombithĩtio mbeca kana gũtirĩ mũrĩmi werĩtwo atĩ kwĩ mbeca ndenge. Ta rĩu factory cia gwitũ mwena wa Mũrang'a kũratuĩka cina thirĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya Commercial Bank na nĩ ũhũthũ mũrĩmi akĩaga bonathi. Koguo nĩ tũrenda KTDA na directors a KTDA meyumĩrie maclarify ũhoro ũcio mauge kana ũhoro ũcio nĩ wama kana ũhoro ũcio ti wama. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ta rĩu ithuĩ itinga ritũ rĩratinio ciringi 3 na harĩ kiro na rĩu ciringi 3 harĩ kiro nĩ mbeca nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ tũkũrengwo mbeca icio. Koguo nĩ tũroria thirikari nayo ĩingĩrĩre thĩinĩ wa ndeto ĩyo nĩgetha gũtikagĩe mũrĩmi ũkwaga kũrĩha mathirĩ make thĩinĩ wa bengi nĩ ũndũ wa macira marĩa matũrĩtie na KTDA tondũ KTDA tũrona thirĩ ũcio wothe ũraumana na macira marĩa matũramathitangaga andũ na gũtirĩ mũrĩmi ũkoragwo atũmanĩte gũthitanganwo. Koguo ithuĩ nĩ tũrenda mũrĩmi agĩtwarwo igoti-inĩ ta rĩu ũguo maratwarire andũ arĩa marafetirwo nĩ president akũrora ndeto cia macani gũtirĩ mũrĩmi ugĩte andũ acio matwarwo igoti-inĩ. KTDA ĩrathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa o ciũmbe no ti ũndũ wa mũrĩmi wa macani. Na ndĩrenda ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira mĩthigwe ta rĩtwa rĩaku na ciugo nini. Halo niĩ njĩtagwo Joseph Keri wa Kamau kuma icigĩrĩra rĩa Ikũmbĩ. Thĩna ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo nĩ atĩ oro rĩu mũthenya ũngĩ mũndũ gwĩtwo president witũ nĩ araririe ũhoro wa macani nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa andũ a macani na rĩrĩa agwetire akiuga mbeca citũ iria tũtuaga macani tũrĩ neagwo nuthu yacio na nuthu ĩgacoka ĩkaigwo. Ũndũ ũrĩa ũcokete gũtũmakia nĩ gũtuĩka atĩ kwĩna macira marĩa marathiĩ kũregana na ũhoro ũcio twakĩrigwo atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ wakwa mũgũnda nĩ witũ kana mũgũnda nĩ wa KTDA. Tũtirĩ handũ niĩ twĩranire mũgũnda wakwa kana mĩgũnda itũ nĩ ya KTDA aca no nĩ macani marĩa niĩ handĩte na ticio tũtiranire nao mandahanda macani matũre manyamaragia tondũ rĩu yambĩrĩria kũmunya macani macio ningĩ nĩ marehe maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mo. Rĩu koguo rĩ tũgũtũra tũhinyĩrĩrĩkĩire kuma rĩ angĩkorwo o twathi kuga kaũndũ ithuĩ ũrĩa twakinya nĩ tũgũteithĩka ndiũ nĩ atĩa gũthiaga gwakinya harĩa hakinya tũgatuĩka nĩka twacokio nduma-inĩ. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo ithuĩ nĩ atĩ watho ũrĩa wĩna munya na maũndũ marĩa mararĩ na munya mothe ithuĩ nĩ tũnyitĩte munya mbaru na tũrenda maũndũ macio mothe mathiĩ o ũguo president arendaga na nĩgetha arĩmi othe aitũ makorwo magĩteithĩka. Na ndagĩka ĩmwe tu marĩtwa makwa nĩ Reverend Biden mũigai wa Njũgũ na kuma Njũnũ na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ndagĩka ĩmwe ngwenda kuga atĩ KTDA nĩ tige kũhenia arĩmi. KTDA nĩ wĩra yaheirwo wa gũteithĩrĩria arĩmi na so ndĩngĩgĩkira ũguo ta ũrĩa ũngĩnyita mũndũ waku wa wĩra ũkorage nĩ airigire gwaku. KTDA ĩtige kũhenia andũ ĩhe andũ mbeca na ĩtige kwĩra andũ atĩ macani matirĩ na mbeca tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yokire irio nĩ kũgĩa ciagĩire goro na gũtingĩtuĩka mũtu nĩ wagĩire goro na mũtu ũtwaranaga na cai gũgĩtuĩka atĩ cai atĩ macani nĩmo magĩa raithi na tũtirĩ twaigua kũndũ macani matetwo.
KTDA nä tige kå henia andå nä nyite arĩmi tondũ arĩmi no kũrĩa mararĩa thĩna. KTDA magĩthondeka mbeca ciao kũrĩa thĩiniĩ mathiage na makari manene na mathiage thabarĩ nyingĩ. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ aheo mbeca ciake na mbeca ciake itige kũingĩrĩrwo. Thank you so much. Nĩ wega mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe riboti ĩno na njĩra nyandandũ kuma thaa-inĩ mahwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ ha mbugi yatereire mũriha na tũkorwo nginya tũkĩgeria gũkinyĩra na rũhonge rwa KTDA magĩtwĩre nĩ ũhoro wa ma atĩ mũrĩmi no gũthiĩ ũndũ age mbeca cia bonathi. Na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Naikuru kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wang'ombe wa Maina nĩgetha akorwo nake agĩtũtarĩria iria iraire na marĩa marakunũka kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru mwena wa Rift Valley na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi kũrĩ we Wang'ombe wa Maina. Thengiũ mũno kanya kandeto kuma Metumi Ndigi Magũrũ nĩ kaunti ya Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Wambui Mwangi wa Wokabi na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Maina na ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na kaunti namba 32 marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa twathiĩ na mbere na kũrũnga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megemainie na ndeto ng'ima yothe ya maũndũ megemainie na homa ya COVID-19 na ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mũingĩ kana ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kagwe nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcerera kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ya kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri ya oro mũthenya ya COVID-19 nĩ gũkorwo akĩmĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ na akamĩgĩte gũkorwo akĩmĩrekereria thĩinĩ wa thibitarĩ njerũ ĩrĩa ĩrĩgagwo gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru level 5 na ĩrĩa ĩkĩkaine ta Margaret Kenyatta Mother Baby Wing ndĩko egirwo gũkorwo tũtanyĩte gũkorwo hihi akĩarĩria kana gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ya maũndũ megemainie na COVID-19 no mbere yarekereirie ndũmĩrĩri yo mathaa-inĩ mangĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria mũbango wa mĩbango ĩrĩ ya gĩbũrũri ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria gũkũ na mũbango nĩ maũndũ ma gũtongoria thirikari cia kaunti harĩ ũramati wa kana harĩ ũthingatithia na ũkũria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makaunti-inĩ na kĩrĩa atanyĩtwo ũmũthĩ gũkorwo akĩarĩrĩria makĩria na maũndũ megemainie na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ndeto ng'ima ĩgĩtarĩrio mũno makĩria mũno harĩ kũgacĩrithia andũ megwĩtwo health workers nĩ kũririkana nĩ andũ amwe nĩ health worker volunteers ani amwe andũ arĩa makoragwo community health worker volunteers ni arĩa makoragwo makĩruta wĩra kũrĩa matũũra-inĩ na arĩa makoragwo magĩkuruhana na njĩra nene na mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũmateithĩrĩria harĩ ũgacĩrithu kana kũgacĩrithia maũndũ megemainie na ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ndeto kana nĩ policy kana nĩ kĩtuĩte na gĩthũngũ gĩtagwo policy ĩrĩa gĩgũkorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kana ĩrĩa ĩrakĩrĩkana nĩ ya mwaka wa 2020-2030 ĩrĩa gũgĩtongoria mĩkĩre ya maũndũ ũhoro wa thirikari gũkorwo hihi ĩgĩthomithia andũ megwĩtwo community health workers na ũrĩa gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mũingĩ harĩ wamũkĩri wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ nĩ makorwo makĩnina mwatũko ũcio ũgĩkoragwo hihi gatagatĩ ka mũndũ ũrĩ nacio na mũndũ ũtarĩ harĩ wamũkĩri wa motungata ma ũgima wa mũingĩ nĩ ndeto ĩno nĩ kĩrakorwo akĩrugũria mũbango ũyũ na hena ĩngĩ gũkorwo akĩrugũria mathaa-inĩ mangĩ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Primary Health Care Strategic Framework 2019-2024 ĩno no mũbango wa gũkorwo ũgĩtongoria thirikari cia kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikĩgacĩrithia ũtungata na ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona arĩa marĩ kũrĩa thĩ ona arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ makĩria nĩ makorwo makĩamũkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire nĩ riboti ĩrĩa tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo na nĩ tũkorwo tũkĩranĩria kana nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ĩmwe kwa ĩmwe ya Minister Mutahi Kagwe akorwo agĩkinyia ũmũthĩ kũrĩa akorwo agĩkinyia mwena ũyũ wa kaunti ĩno ya Naikuru kana thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 thibitarĩ wa Nakuru level 5 nĩ thibitarĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na ũrĩa ũkoragwo ũkĩamũkĩra arwaru o to thĩinĩ wa kaunti ĩno peke yake nĩ nginya thĩinĩ wa kaunti kuma nginyagia nja wa kaunti iria ingĩ na thĩinĩ wa kaunti ĩno kana thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno nĩ ũkũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo isolation ward ĩrĩa nene makĩria na ĩrĩa gũkinyĩria thaa ici ĩrĩ na arwaru 48 arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani aya nĩ arwaru a kĩndũ gĩgwĩtwo homa ĩno ya COVID-19 arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani oho nĩ gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa namba gũkũmenyithia maũndũ megemainie na COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ namba ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongereka mũthenya wa ira andũ nĩ makorirwo makĩongereka 11 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na gũkinyĩria andũ 150
aria marikitie gwikirwo mukonde mari na homa ino ya COVID-19 eri ya goikumenyithia ni aruti a wira ogima wa mwiri thiini wa kaunti ino na muthenya thiini wa kaunti ino na muthenya wa ira bodi ya kungania kigina gia kuhitana na gutherema wa COVID-19 rira koretwo gicera muthenya wa ira thiini wa thibitari wa Naikuru na kuri rakorirwo ukiheana indo cia kana matonyo ma kwigitia maruru ma makinguki iki gia COVID-19 na makiria muno marakorwo makiranira wirutiri wo hari gutigira ati aruti a wira a ogima wa mwingi na makorwo makigitirwo makihinda no mathi na mbere na kuhitana kana mari muhari-ini wa mbere guthi na mbere na kuhitana kinguki kia COVID-19 icera ria muthi ria keri ria muthenya wa muthi ria mundu gwitwo Mutahikagwe hihi ni tureterana icera riko rikirehe undu ungi mweru hari mituki ya kuhitana kinguki kia COVID-19 no thiini wa kaunti ya Naikuru na makire thiini wa thibitari wa Naikuru kia twikite kumenya ati ni mari na kindu gigwitwo ventilators machine cia guteithiriria kuhuhia kana murwaru wa COVID-19 kuhuhia mari na machine cio 40 rondo mwe na itanda cia ICU itanda cia hinga o 20 itemini ria gutigira hihi ne makorwo magikara na njira ria gikana ko makigitia na gwithaya kuhura na kinguki giki gia COVID-19 kaunti ya Naikuru ni mwa kaunti iri koretwo ikihurirwo irebe kuonekana ta cikoretwo hici haririirie na njira ndaya kuona thibitari uria wakoretwo ukiharirio wa outpatient wing no uria wakoragwo ugithondekwo haha kwina mochari thiini wa thibitari wa Naikuru ihinda-ini ni ugaruritwo na gutuika ni ugakorwo ukihuthika ta umwe wa ward iri igukorwo igitangikira arwaru a COVID-19 umuthi kaunti ya Naikuru kuri na maundu maingi tukorwo tukirumenya na ndeto ne yothe ya Mutahikagwe orondo umwe na ndumiririe kwa kiaririria tutanyitwo kwa kinyitwo geni gavana wa Naikuru mundu witwo gavana Rikinya Njui na meyerio ni tukorwo tugikurehere mweko umwe na riboti ukuhariria ona mathaini macio mangi mahwa-ini no ihinda-ini riri tutikiria ngoro ni undu wa mahinda na mathaji tikiria gonge gucokia muno rego wa studio uri mundu gwitwo Njogua Njoroge kuma kaunti ya Naikuru ritwa ria kongetwo wa ng'ombe wa Maina utangikorwo ri na kiuria Njogu mwarano waku Wang'ombe akendige gukuria kiuria kaidini gaka nigetha tuguthuke nginya kuria kaunti ya Nyeri kuria nake Wahua Ngugi atwetereire na Wahua Ngugi aratutariria uhoro wigie gucokereria kwa ma college na universities akienda kumenya mehaririria maya makinyite ha wi mwega rucini Wahua Ngugi na Nyeri maundu maikarite atia Ndi mwega muno Njogua Njoroge Nyeri no mbura na ni wakiona ni kuraciciha no ukire uguo no nginya wira urutwo ntugutanyite uguo wauga gukorwo tukirora uria ma colleges university na technical colleges cikihariirie nigetha uikorwo igicokereria mweri-ini uyu ungi ukite wa kenda no undu ucio ni wakiamba wakirugama hanini no tukubanga tukione mwirori wa Kameme TV kantu kimumenyithia maundu macio mutamburuku-ini wa mohoro wa hwaini no ukire uguo wa Njogua Njoroge na namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 kaunti-ini ya Nyeri ni yongererekete na andu angi 7 igikinyiria andu 14 muthenya wa ira na ni ritana riragithii na mbere na guikio andu magithii makimenyagirira 5 mararia kuria gicigo kia ubunge gia Kieni East na cio ngiri mararia guku Nyeri town na koguo andu kana muingi ni urahinyiririo thii na mbere na kwigitira no makiri ihinda riri rira rikihana Njogua Njoroge na andu magithi na mbere na kurumirira mawatho maria mekiritwo ni thirikari magwiji sanitize go keep distance gwikiraga mask na nigetha tuikorwo tugithi na mbere na kwigitira na kugitira endu aitu kana aria tukiri hakuhi nao na beno Njogua Njoroge muingi ungia kwimenyerera ni guthi na mbere na kuongerereka na handu ha ikiongerereke igikire mihaka ni wega tukoikorwo igitira Njogua Njoroge ihinda-ini riu na wira wa kana mutaratara wa kazi mtaani no urathi na mbere ni twirigire ni ukorwo kirugurio no PS daikoirwo ikinya kaunti-ini ya Nyeri uria wekire no kwiyandikithia mbeu njithi mathire makiyandikithia ofici-ini cia mubunge wa guku Nyeri town Ngunjiru wa Mbugu cia CDF na meyandikithia ni turona mbeu njithi ingi magigifika guku niturona ngi ona maithambie kundu gutiganite nigetha mbeu njithi maikorwo maikuruhanio matige kuga gutiri na mawira na magagicoka magatuika kuingiria maundu-ini matari mega Njogua Njoroge muthenya wa ira ni twari nawe turi na county police commander Adel Nyange muthenya wa ira riria aragituonagia indo iria maraikoritwo magikihithukia iyo utuko na
acio othe magikoretwo makiruta wira ucio ni mbeu njithi na ni marathii na mbere na ukinyira aria othe mahusikanite tondu muthenya wa ira maragikoritwo hwa ucio ungi maikitie andu atatu ngono na umwe wao ni raiguire akiuga ati ni murutwo wa masters IT thukuru-ini wa JKUAT no akiri guku Nyeri ni mbeu njithi aina nyumba igire na kuguo thi ni kurarutirwo biacara iria itagirire na koguo agethi na mbere kana ria thire na mbere na kuhinyiriria mbeu njithi arauga ati guoko kwa thirikari ni kuraihu muno na o haria mundu ari ndagicirie ni orite tondu no makumenyeka haria mari na wanaigua Nyangi auga ni makumetha na ni magwetho no na ukiri uguo Njogu wa Njoroge ni ngoretwo ngikwira ati na kwina wongerereku wa uici na andu kuhurwo ngetagwo kunyire muno makiria matura Kamakwa ni riritwa kana ni history ya maundu ta macio no turehoka ati ni gugucenjia ugikirora hau kabere ni kuo kwari na andu aria makiri nguthi maundu-ini magitiganite na koguo Njogu wa Njoroge na tondu ni kuraura na diuma na maundu maingi muthenya wa umuthi ke gucokerie mwaro no kwiro ni urenda kunjuria kiuria no tagikorwo ndurenda ni ndiracenjia ritwa njitagwo Wahu wa Ngugi na guku ni county ya Nyeri cemania muthenya wa rucio na maundu mangi maingi no ngorwo ndi na ciuria nyingi no tondu Duncan Wanga nake ni etereire unjitikirie tuthie imwe kwa imwe nginya kuria county ya Uasin Gishu kuria registrar wa igoti mundu gwitwa Namadi agukorwo agicera na ketunyitanire na Duncan Wanga agitutariria uhoro ucio makiria. Ni wega muno kuma county no ya Uasin Gishu kuria tweregereire Amadi oguo wauga guka kurora magoti uria maikaire thiine wa county no ya Uasin Gishu ni gukoretwo na makaya maingi muno kwi mawakiri ati macira matirathie na mbere uria mafataire guthie na mbere tondu marauga ni maraikara muno mataguthikiririo no marakiuga majaji ni manini muno thiine wa county no ya Uasin Gishu na ni mafataire kuongererwo na oho magathi makiuga ati nyumba iria ifata cia magoti kana haria andu maraikara ni nyumba nini muno ni turumu tunini muno tufataire kwararamio niguo andu aingi mahote kuingira thiine wa magoti macio na andu aingi marauga magoti maraikara miaka mingi muno mataguthikiririo ukoretwo kwina andu aingi muno aria marakiuna watho kana makinyitwo na mahetia matigaine no ni undu wa kunyiha kwa majaji na rumu ici cia guthikiririo uguo macira maya ni mahota kuoya makahinda kanene muno niguo mathikiririo na muthenya wa umuthi agikinya kundu guku tokorwo ni akorwo akirora maundu macio na tokorwo macira maya ni magukorwo magithie na njira iria yagereire na andu makiona ihoto iria mafataire gukorwo me nacio na oho ni undu wa COVID-19 macira maingi matirathie na mbere thiine wa county ino ya Uasin Gishu tondu gutikire na matent kana haria andu mathondekeirwo mafataire guikara kundu nja ni undu wa social distance uguo magoti ni ta marugamite thutha wa murimu wa COVID-19 ukorwo wikuo uguo ni undu tugukorwo tugicuthiriria korwo ni agukorwo akiaririria horo wa gucokererio kwa macira maya kana magoti guthie na mbere guthondekwo tondu twaririe na chief registrar wale ho Gladys Boshore na niwe women rep wa county no ya Uasin Gishu na augire mbeca iria ciaigitwo cia magoti ni ifataire irorwo ringi tondu miaka ni irathie ikiongererekaga na oria miaka irathie noguo maundu marathie makiongererekaga uguo no nginya mbeca ici ikorwo ikiongererwo na majaji maya makorwo makiongererwo uguo macira maya mathie na mbere na andu mona ihoto thiine wa magoti maya na turarikana wega jaji Maraga akiuga ati mafataire maheo majaji mangi na gukinya thaa ici matire maratekerio gukorwo meho kana uguo ni undu uthiete na mbere kurehe thina muno thiine wa magoti muno county no ya Uasin Gishu magiciria ati gukinya kwa registrar uyu tokorwo na majaji maingi kana ni gukorwo na rumu nyingi iria cigukorwo cikihuthika ni undu wa guthikiriria macira maya maria makoretwo makiaguthikiririo na kahinda kanene muno na undu ungi itanarekereria ri ati thiku thiru koretwo na andu magikaya uhoro wa Sudi kana mubunge wa Kapseret ni Oscar Sudi ati ndararuta wira uria kwagireire na kwina polytechnic nyingi muno iria ikoretwo igithondekwo kundu gutigaine thiine wa county no ya Uasin Gishu
makiuga ni abataire arore maundu macio athie athondeke o uria gukoretwo gugithondekwo ma ward iria ingi kana constituency iria ingi ni mabunge aria angi thiini wa county wa Uasin Gishu na hoho Sudi ni acokire akiuga ati ni siasa na ni arathie na mbere na wira wake o wega na gutuika aikari a mwena ucio marauga Sudi we mwene ndakoretwo agicerera polytechnic irathondekwo uria gubataire na makiuga ati ni abataire akorwo hau niguo wira ukorwo ukigacira uria ubataire no muthenya umuthi ni agukorwo akiaraniria na andu kana aikari a mwena ucio hamwe na andiki a mohoro gutariria uria maundu marathie mwena ucio wa Kapseret na maundu maria akoretwo agika thiini wa county ya Kapseret na uririkane ati Sudi ni umwe wa abunge aria maratuika matiaragia bunge uguo tutiamenya kana umuthi ni agukorwo akiaria tondu augire andu aria maragia bunge ni aria moe githungu no wenda kiwi githungu muno uguo atigire andu aria moe githungu mathi na mbere kwaria bunge-ine we ndari na bata wa kwaria bunge-ine Njogu ngigucokia studio ani njuge ni ndina bata wa kwaria muno na kwaragia kaingi tondu ucio niguo wira wakwa ona we Duncan waragia kaingi gwakinya githungu warie kio na gwakinya ni gigikuyu karia na gwakinya kimbaru ya wanga ukio ni waragia yothe but thank you very much my brother na uri koragwo nyitireire kuria county ya Uasin Gishu riu hatiri undu ungi ni gukahinga tondu tugaga tigwona wega liena wega itigiragia andu monane angikorwo niguo Ngai witu arikitie kubanga ni ndakena ni undu wa kunyitanira na ithuo kuma riria twambiriirie nginya ukahinda-ini gaka handu-ini hawa Geshu wa Kariuki na andu angi aria manyitirira mwaro nigetha umemerekia uyu ugukinyire nie njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira ngikwendera muthenya mwega wina irathimo cia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ni ngwendete ti ndia thayo.